Kiugikuyu-ini ni mugiro mundurume kuhutia undurume wa uria ungi, undu uria wekagirwo horohio, no matuko maya undu uyu twikite tari wa mutugo. Gugakorwo na ciiko nyingi cia arume kuonana na aruna ao, na riu ningi ni uyu wa itura ria kuma Kamau hamwe na wa Thavathafa Maragwa ukorirwo rucini arikitie kurengwo undurume wake. Ndoya ngari ndaguthuka, ndathie kinya hau shopping center Kamau, na ndathie ndakora niguo na ni ena ruo muno. Ndacoka ndamuoya ndamutwara borithi twandikithia, na o hau andu aitura manyita mundu uria marari nake mamutwara hau ha AP borithi, na riu ndacoka ndamurehe guku thibitari. Kuringana na MCA wa Kamau Karanja Kavera uria wanyukirie mundurume uyu thibitari ya Murang'a, mundurume uyu aratuika aranyuaga njohi na muratawe uria maracokire guthie hamwe. Na gwathereruka mundurume uyu erora eyaga, na hau niho aumirwo ni ngoma na kwambiriria kuga mbu ari njaga. Tugukumithia maundu macio anake anini, anake athuri ona atumia, kiu ti giko kiega ona hanini. Aria mamuonire magitariria uria akuritwo kuma gitina, undu uria umutigiire ruo na thakame kura na njira nene. Makauga ni mageririe gwetha kirungo kia muthegi uyu wa Ithekanyi, kiria gikurengetwo niguo mathie na kio thibitari kurora kana no gitumirirwo, no mageria mao maringa ihiga. Arengetwo yothe no ciana thi ni ndigaru, no kage ni gathiu wothe. Dagitari Joseph Bai ni minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a, na ugite mundurume uyu ni aurite muno, no ni ekuvashirirwo uria arihotaga guthuguma guku muingi uria kunganite thibitari-ini ya Murang'a ugitomithia giiko giki. Madagitari marageria kurigiriria ndakaure thakame muno, tondu ria mundu arengwo kiga kia mwiri, undu uria uko uri ugwati ni uraga thakame muno. Rwaru arauga mararia riu na aramwira mathi gwake mucii, na marathie aramwira riu ni gukuruithia ria keri. Niki hakinene muno tondu ni muthuri na family na ndakirikitie maciara tondu alume matikire menopause. Kamanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a Josephat Kinyua ni ekirite mukonde ati Gerard Mbugua Ndung'u uria urerikana niwe mugeri ngeru eno ni aikitio ngono na ni ekuhingurirwo thitango. Ni ndeto ya ruo o gwata ya gucenjia muturire wake, mundurume urambataga kirima karikia na riu atuikite wa gukoma thibitari, na ari arigitwo ahotage guthie kahinda kanini thutha wa kurengwo muthegi wa Ithekanyi. Wakeigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni Kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.